Muingi tauni-ini ya Nakuru na makiria barabara-ini ya Kenyatta Avenue ukoretwo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ũgĩteta kũguthwo ibeti na thimũ cia moko nĩ gĩkundi kĩa imwana irathiũrũrũka na bikibiki ciĩko iria ikoretwo igĩkuruhanio na gĩkundi kĩa wĩki-naĩ gĩa Confirm tauni-ini ya Nakuru. Nĩ kumana na mateta maya maabitha ũgitĩri makoretwo magĩtabania mũngũrũrio mathaa ma mũthenya, atwarithia a bodaboda magĩkora haceke hingo ya mũngũrũrio ũyũ nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhithania na atwarithia aya. Turatuĩkĩte andũ a stage matikũhutio, andũ metagwo harĩ andũ twĩtaga tanga morũraga matarĩ ma stage nĩo kũratuĩkĩte nĩo mekwĩrwo makinya marĩa maritũ no rĩu gwatuĩka rũcinĩ gwakinya andũ othe a stage merwo maume twarigwo nĩ kĩĩ kĩu na tũtirarĩtio ũguo mũthenya wa ira. Na ũmũthĩ maũndũ marokire kũritũhĩra atwarithia aya na arĩa makuagĩra barabara-inĩ ĩno ya Kenyatta Avenue thutha wao kũrutũrũrwo thitĩnji-inĩ cia ũndũ ũrĩa makumithĩtie na njĩra nene. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na county commissioner, tũrarĩ na nene akwa mũthubarĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa ũndũ ũyũ arabu rũcinĩ gwakinya tũraria rũcinĩ gwakinya matwĩra tũrarebanganĩte ũrĩa tũgũkorwo maũndũ megũkorwo maikarĩte gwakinya rũcinĩ ithuĩ twarigwo ũrĩa tũrarĩtie ira maũndũ makorwo nĩ macenjirie. Kũringana na atwarithia aya nduthi makoretwo na cikaro na honge cia ũgitĩri gwetha kĩhonia kĩa thĩna ũyũ, ũndũ ũrĩa marĩiguithanĩirie kũneana marĩtwa ma o mũndũ na thitĩnji ĩrĩa akuagĩra, ĩndĩ maũndũ maroka kuoya mwerekera mwerũ. So nĩ tũyaine ithuĩ enyewe hatirĩ mũkora tondũ tũngĩkorwo tũikarĩte stage kwa mĩaka 10 nĩ tũyaine wega mũno. So kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩtũmi gĩa tũthumbũrwo tũtirĩ tũramenya haca nĩkĩ na nĩ tũngĩenda kũmenyithio. Nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri kwaga kũmagagia na ĩndĩ kũhũrana na gĩkundi gĩkĩ kĩa wĩki-naĩ na kĩrĩa kĩũĩkaine kĩhumo gĩakĩo. Nĩ ingĩenda kwĩra thirikari itũ atĩ matige gũtũtindĩka na gũtũtindĩkĩrĩria kona-inĩ gwa kahinda gaka tondũ ona mĩhuko gũtirĩ kĩndũ, ona gĩkorwo nĩ ugire thegi wa ngamini ũngĩara gũtikoragwo gwĩ kĩndũ. So tũtirĩ na kĩndũ twĩ nakĩo, matige gũtũtindĩka ona nginya thani ya kũrĩa andũ aingĩ matirahota kũigĩrĩra metha-inĩ. No na kũrĩ ũguo kamanda wa borithi kaunti ya Nakuru Tito Kilonzi akĩaria na njĩra ya thimũ nĩ areganĩte na itũmi iria iheanĩtwo nĩ atwarithia ya bodaboda, akiuga mararutũrũra atwarithia othe arĩa marĩ taũni-inĩ gatagatĩ nĩ kĩrĩa arauga nĩ wagarari wa mĩtaratara ya thirikari ya kũhũrana na gũtherema kwa homa ya COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV kuma tauni ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.